Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ kana akĩaranĩria na mũingĩ wa Likoni gũkũ nĩ kaunti ya Mombatha, na nĩ thutha wake gũkorwo akĩrĩkia igongona rĩa kanitha na rĩrĩa riuma rĩa gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Kwale. Nĩ agĩthiĩte na mbere gũtĩtĩrithia wĩheani wa gũtigĩrĩra nyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kwaga gũkorwo makĩenderio guoya nĩ mĩrũrũngano na iria ĩragĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri nĩ ngwatanĩro la Umoja. Ruto arĩtie na kuga atĩ kana gũkorwo agĩtetera na njĩra nene kĩgĩna kĩa kana watho wa kĩgĩna, na kuga atĩ kũgerera kĩgĩna gĩ kana watho ũyũ nĩ ũgũgĩkinyanĩria harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere arĩ hamwe na ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ kana nĩ riboti tũkĩharĩrĩrio nĩ mwandĩki tũti Mũcwe kana Maina wa Mũcwe. Ukiweka sufuria kwa kichwa, unga itapungua kwa njia gani? Thutha wa igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Kwale, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩire na kamweke ga kwaranĩria na mũingĩ wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa, kũrĩa akũmithirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ mũng'ethanĩro, akiuga ndagwĩtĩkĩra ikuũ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ũhanĩke rĩngĩ bũrũri-inĩ nĩguo gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria. Vijana wameuawa, mali imeharibika, wameharibu biashara ya watu, wameharibu. Mimi nimewaambia mambo ingine yote tunaweza kujadili, lakini we can shit about violence. Violence must stop. Thimo ĩkĩhithĩka thogora-inĩ wa mũtũrĩre ũrĩa mũng'ethanĩro mekĩrĩire mĩrũrũngano yao, Ruto amerite nĩ acerere kuona nĩ mabanganĩte na arĩmi kũrĩa kũhetũkĩra kũheanwo gwa bataraitha ya raithi. Ataramu maugĩte magetha nĩ makuongerereka na makĩria ma ngunia mirioni 10 kuma harĩ magetha ma mwaka mũhetũku, ũndũ ũrĩa ũgũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre ica ikuhĩ. Wakulima ni watu wazalendo ajabu. Wakulima wetu wamerudi shambani na leo wameweka chakula na wameongeza ardhi wanayotumia kuzalisha chakula kwa 200,000 zaidi, na wale wadadisi wanatuambia mwaka huu tutapata chakula mifugo milioni 10 zaidi ya ile tulipata mwaka uliopita. Ruto augĩte rĩrĩ mwaho wa Azimio wĩkĩrĩire mĩrũrũngano ehandĩte wega cia ũkũria, kuona ũgendi nĩ ũgacĩrithĩtie gĩcũa-inĩ, kũrĩa rĩu ndege iria irahingĩirwo kũrehe agendi gĩcũa-inĩ nĩ herũtha maita mana harĩ wiki. No kĩeha nĩ atĩ mĩrũrũngano mbere ũgũkorwo ũrĩ wĩra wa tũhũ kuona agendi matingĩiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ. Kuna kiongozi ambaye atatumia pesa zake, hata kama wewe ni kiongozi wa jana ama leo ama kesho, huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya, kuharibu biashara ya watu, kuharibu mali ya umma. Haiwezekani. Na nimesema mimi kama rais wa Kenya nitahakikisha ya kwamba maisha ya Wakenya iko salama. Ũrugarĩ ndereti-inĩ ya mĩrũrũngano nĩ wambatĩire kuona rĩrĩa Azimio maratetia watho wa kĩgĩna rĩrĩa ũhetũkĩtie, na nĩ kũhetũkĩra watho ũyũ Ruto eranĩire mĩeke ya mawĩra nĩ ĩgũthundũrwo kũhetũkĩra tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi, gũkũ ũtonga wa maĩ nĩ ũkĩrĩgĩrĩra kwarahũrwo, ũndũ ũrĩa ũkuongerera ũtonga wa bũrũri na gũkũria mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ko hapa ni rasilimali tumepatiwa na Mungu. Kule lazima tupange vile tutachukua hiyo rasilimali itupatie chakula, ipange ajira ya hawa vijana na itusaidie kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya. Ruto nĩ athing'ĩrĩirie atongoria othe gwĩthema na gũcũngĩra ngũĩ nĩguo kũiga bũrũri, akĩranĩra kwĩhanda wega kũng'ethanĩra na ũrĩa wothe ũkũgeria gũthararia thayũ wa bũrũri. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Nĩ riboti ya mwandĩki Tũti Maina wa